Gĩkeno na ndũhiũ nĩcio ciaroka thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport thutha wa ashirika a kanitha wa JCM, famĩlĩ ya Bishop Ben hamwe na arata ake kũremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao, na ũũ nĩ thutha wa Bishop Ben Kiengei gũkorwo agĩthiĩ icera bũrũri wa UK, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana rĩngĩ. Bishop Ben agũkorwo bũrũri-inĩ wa UK gwa kahinda, gũkĩrĩkana athiĩ kũbora JCM tour, na kambuni ĩrĩa yamũtwara kuo nĩ kambuni ya Zunguka Africa. Oho Bishop Ben magũkorwo marĩ gĩikaro-inĩ kĩu na Njaa ũrĩa magũkorwo nake thĩinĩ wa icera rĩu rĩothe. Mwena-inĩ wake Reverend Joy Benson nĩakorwo emotional mũno, akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũthuri wake Bishop Ben, na kũrĩa akorwo akĩonania maithori ma gĩkeno, and this is what she has said. Hi babe, I wish you safe skies, God's blessing, may you prosper in a new land. In addition to that, ũũ nĩguo maũndũ magũkĩhanaga ndege-inĩ thutha wa Bishop Ben na Njaa gũgĩkũra, kũrĩa makorwo makĩ-have breakfast together na moneka marĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno. Thutha wa gũkinya bũrũri wa UK, Bishop Ben na Njaa nĩ makorwo makĩamũkĩrwo na gĩtĩo kĩnene mũno, and this is how they have been welcomed there. This is Aston McKinney that is coming to pick our bishop. That's the bishop. This is Aston Martin. Bishop wa JCM. Alafu Aston Martin. Hapa ni wapi? I said yesterday in the church. Yes. You might not have money. Yes. Just have faith. Faith is the spiritual currency. Yes. I am in United Kingdom. Amen. Mwĩroreri wa Weuh Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũlike, gũshare na gũcomment for more updates.